Nengoina wendo wake. Wendo wake Utire shekanjega. Ingiuga Nenjekete. Nengwenda Kumareu. Demona ye wendo. Nengoina Wendo wake. Umoyo Umoyo ndemehea nenyakwire. Gena moyo nengoina wendo wake. Nengoina Wendo wake. Umoyo Umoyo ndemehea nenyakwire. Gena moyo nengoina wendo wake. I once was lost in sin, but Jesus took me in. And then a little light from heaven filled my soul. He bathed my heart in love, He wrote my name above. And just a little talk with Jesus makes me whole. Now let us, Have a little talk with Jesus. let us, Tell Him all about our troubles. He will Hear our faintest cry. He will Answer by and by. Feel a little prayer wheel turning. and you will Know a little fire is burning. you will Find a little talk with Jesus makes it right. Oh, I may have doubts and fears, my eyes be filled with tears, But Jesus is a friend who watches day and night. I go to Him in prayer. He knows my every care. And just a little talk with Jesus makes it right. now let us, Have a little talk with Jesus. let us, Tell Him all about our troubles. He will Hear our faintest cry. and He will Answer by and by. When you Feel a little prayer wheel turning. and you will Know a little fire is burning. you will Find a little talk with Jesus makes it right. Now let us Talk with Jesus. Tell Him all about our troubles. He will hear our faintest cry. Answer by and by. Feel a little prayer wheel turning. and you will Know a little fire is burning. you will Find a little talk with Jesus makes it right. you will Find a little talk with Jesus makes it right. Makes it right. Nengoina Wendo wake. Wendo wa Mohono kia Getomi Neoimire Igoro ayekwa. Nengoina Wendo wake. Umoyo Umoyo ndemehea nenyakwire. Ngena moyo nengoina wendo wake. Maidori Arerire Notinie ndarerire Mahoya makemega Maria hoya yera.
macio monene nayo ndingemenya kuoherwo kwa mehia manene ta makwa nengoina wendo wake ngumoyo ndemeheane nyakwire nyena moyo nengoina wendo wake utire shekanjega ingiuga nenjekete ningwenda kumareu ndemonage wendo nengoina wendo wake ngumoyo ndemeheane nyakwire ngena moyo nengoina wendo wake nengoina wendo wake ngumoyo ndemeheane nyakwire ngena moyo nengoina wendo wake hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũtumumu Jesu nĩanyumĩrĩire handũ akĩnyita guoko na wendo akĩnyonereria mũtharaba akĩnjĩra atĩ hau nĩho andĩire thirĩ wa mehia rĩu ndĩ mũndũ mũrĩre thirĩ nĩkĩo ngwambararia rĩtwa rĩake tondũ nĩndĩnyitĩire muoyo wa tene ndĩna mwĩhoko wa gũkona Ngai niĩ ndatũire ndĩ mũtumumu itarĩ na ũtheri wa ũhonokio ndahingĩtwo maitho nĩ ngoma na kanjoa moko na magũrũ andorete icua-inĩ rĩa mwaki Jesu akĩnyumĩrĩra akĩhonokia rĩu ndĩ mũndũ mũrĩre thirĩ nĩkĩo ngwambararia rĩtwa rĩake tondũ nĩndĩnyitĩire muoyo wa tene ndĩna mwĩhoko wa gũkona Ngai ena wendo mũingĩ ngoro-inĩ akĩnyita nguo ya ũthingu ĩthambĩtio na thakame yake ĩkahenio ta riũa kanaira akĩhumba na wendo mũingĩ ngĩano ta mwana wa Ngai rĩu ndĩ mũndũ mũrĩre thirĩ nĩkĩo ngwambararia rĩtwa rĩake tondũ nĩndĩnyitĩire muoyo wa tene ndĩna mwĩhoko wa gũkona Ngai. Show a little bit of love and kindness, never go around with hatred's blindness. Take a little time to reach for joy and wear a happy face. Sing a little bit when the days are dreary. Give a little help to a friend that's weary. That's the way to make the world a happy place. Oh, show a little bit of love and kindness. Never go around with hatred's blindness. Take a little time to reach for joy and wear a happy face. Sing a little bit when the days are dreary. Give a little help to a friend that's weary. That's the way to make the world a happy place. Sing a song
some cheer. Sad and lonely people everywhere. Be a friend. Be a friend. Show some love. Show some love. Lift Lift them from the dungeons of despair. Oh, show a little bit of love and kindness. Never go around with hatred's blindness. Take a little time to reach for joy and wear a happy face. Sing a little bit when the days are dreary. Give a little help to a friend that's weary. That's the way to make the world a happy place. Oh, offer help. Offer help. Bring some hope. Bring some hope. Through the Fainting and discouraged on life's road. See a need. See a need. Lend a hand. Lend a hand. There are Many who are crushed beneath life's load. Oh, show a little bit of love and kindness. Never go around with hatred's blindness. Take a little time to reach for joy and wear a happy face. Oh, sing a little bit When the days are dreary, give a little help to a friend that's weary. That's the way to make the world a happy place. Oh, sing a little bit when the days are dreary. Give a little help to a friend that's weary. That's the way to make the world a happy place. Hallelujah. Amen. You sing Blessed Assurance. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now passed on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior, praising my Savior, praising my Savior all the day long. Good morning. Good morning. Ndiciareke kwire kwaja haha abatari aria ithuĩ tũinaga bariton nĩkũrĩ mũgambo bariton aria ithuĩ kĩheo gitũ ti kĩa kũina-rĩ tũgwatĩ challenge, but this is a very good presentation. Karibuni sana. Asante. Kenya bendari na mũthee kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Yes. Ngai nĩatũigĩte wega. Ĩni. The Samuel's Band. Ĩĩ. Ĩno nĩ family yaku? Ĩno nĩ family yakwa. Yes. Na mbere ya kwaria njĩtĩkĩria nyambe ngeithie mũthikĩrĩria wa Inooro na njokie ngatho nĩ ũndũ wa Inooro nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa kũgwatanĩra na Inooro
Inooro nĩ mũciĩ wa nguvu. Amen. Ĩno nĩ family yakwa. Njĩtagwo Samuel Mutonga. Yes. Na ndĩ mũtungatĩri. Na ithu tutungatagĩra kanitha ĩtarĩ na mĩhaka. Nĩguo. Na ministry yaku ndĩrĩ kanitha physical. Ndĩrĩ kanitha physical, tukoragwo YouTube mũno na Facebook. Yes. No nĩ twĩtagwo makanitha-inĩ kũndũ kũingĩ. Yes. Arĩa mahotete kũmenya ministry ĩno itũ, twaragia mũno maũndũ makoniĩ family na ũrĩa Ngai endete family ikorwo itariĩ. Haya, rĩu tũtarĩrie running mate no. Running mate haha. Wa mĩaka 25 nĩ ũndũ wa ũtugi wa Mwathani. Na ndona tondũ na microphone ndũkenga tũgeithie. Deputy. Yes. Twacokia ngatho hamwe rĩtwa njĩtagwo Mrs. Mutonga. Yes. Mutheuga. Yes. Na nĩ ndagicokia ngatho nĩ gũkorwo twĩ gũkũ hamwe na ciana citũ. Rĩu gĩtũtarĩrie the no ũmwe nĩ ũkwaria handũ-inĩ hao tũrĩa metagwo atĩa tũmamenye. Yes. Wa mbere etagwo Hefziba kana Shalom. Agacokerwo nĩ Mahatha. Oh, these are twins. These are twins. Oh. Christina na Jedediah. Esther. Then Ruth na Ephraim. Othe nĩ twana twanyu. Kũheo nĩ Ngai. Muri arathime na ndungĩ nĩ mũno marakena nĩ ũhoro wa family ĩno. Reke tũkigue rĩtwa rĩu mareke Shalom. Hereke wa gweta rĩtwa rĩtũ kidogo. Hefziba. Hefziba ndũkĩaria handũ-inĩ ha your siblings. Nitaongea kwa Kiswahili ukiniruhusu. Kwa majina naitwa Hefziba kama mama alivyosema. Nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao tumepata kuweza kuja ku encourage families. I'm the firstborn and I'm born again as well. And on behalf of the Samuels, we are so happy to be here today. Yes. Njoke kwĩ running mate yo rĩngĩ. Mũhotakatia kũrutithania wĩra mũrĩ othe mwĩ hamwe ta family. Rĩngĩ no mũkorwo rĩngĩ hena thĩna no mwega tiragiria mũine kana how does rwĩmbo rũu mũhotete kũmũthenia atĩa mwĩ ta family? Reke njuge nĩ grace. Ũndũ ũrĩa ũrona haha rĩ ti meciria kana ũgĩ wa mũndũ. Correct. Ũũ nĩ ũhoro wa Ngai. Ũguo nĩ harĩ na ũtugi mũingĩ mũno tũkoragwo naguo. Tutũraga twendanĩte. Ona hangĩkorwo hena differences ndigwĩciria no ĩthiĩ na ndagĩka ithano. Nĩguo. Tondũ na harĩ kĩndũ gĩtagwo itunda rĩa Roho Mũtheru. Ũhoro wa kuohera, ũhoro wa kwendana. Tũmaũndũ tũu nĩ tũteithagia mũno. Mr. Mutonga, ũhoro ũcio wĩ ta family mwawanjĩrĩirie rĩ kana nĩ gũka wokire kana no gwĩkora mwekorire? Hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire ũthamaki-inĩ ta niĩ mĩaka ta 19 mĩthiru rĩ, nĩ twatuire itua rĩa gũcokanagĩrĩra hamwe ta family, tũkahota kũgĩa na mahinda ma kũhoya hamwe, ma gũthoma ibuku rĩa Ngai, ma gũtarana na mũtumia wakwa na ũndũ ũcio twathi tũmenyerete gwĩka ũguo rĩ, tũtiamenyaga matunda maguo magakorwo ũtungata ũrĩa Ngai atũharagĩrĩria. Na ũhoro ũcio tũgĩtuĩka wa kũmenyera na kuongerera hau mũtumia wakwa kugaga rĩ, nĩ tondũ tũtiĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ, tũtiĩkaga ũguo ta rĩu niĩ njĩkĩo nĩ ũndũ wa mũtumia kana nĩ ũndũ wa ciana, ithuothe nĩ tũtaũkĩtwo twĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Koguo na hangĩkorwo hena kaũndũ gataraka wega rĩ, nĩ ũndũ wa Ngai rĩ, no nginya rĩu tũkagĩa na kwĩnyihia na gwĩtĩkĩra gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ ũteithĩtie mũno ona kũnyitithania family ũguo. Rĩu mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo tũgĩka ũguo rĩrĩa tuona kamweke, maita maingĩ hwaĩ-inĩ rĩrĩa twacokanĩrĩra nyũmba na maita maingĩ rũciinĩ tũkĩhoya andũ matanaumagara gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yao. Thank you very much. Mrs. Mutonga, andũ no mende challenge, andũ nĩ marona tarĩ ũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ, but no nyendio ma challenge ũhoro wa gũkorwo andũ magĩikarania meta family ĩmwe kũhoya